Ndakugeithia muno mwiroreri wa kirathi gya Karo KINYUGO MWAURA na ndagukaribisha muno thiini wa channel ya kirathi gya Karo KINYUGO MWAURA. Thaa ici nie ndakorwo ndaguthuka kuma mwena wa Nyambari, interview ni ukumiona iria nyuma gwika. Ndoko ugo ndauga hi murata wakwa Dr. Inyathio Kibe. Reke ndonye ndimugeithie. Ndi guku mwena wa Thika na ndamukora hake mugunda ena tuirio twake. Ona itamugeithĩtie ugo na injikirirwo twakwa. Na rĩrĩa twagĩikara thĩ rĩ tũtiagĩthiĩ na mbere na ndereti na kũrĩa. Interesting enough, angĩkorwo nĩ wonete interview ĩrĩa twekĩte twĩ gwake riko nyũmba, na ko ndonete interview nĩ ngwenda ũmĩvisit o hau tũgĩte how I boost my libido, my what, everything hau ũguo twĩna Dr. Inyathio. Na kuona tũrũgamĩte next na fridge. Interview nĩyo ndĩrenda ũvisit nĩgetha ũmenye kĩrĩa gĩatũma no nginya tũikare haha thĩ twĩkĩre interview ĩno mũgũnda. Ngũkwĩraga interesting enough, indo iria cirĩ thani-inĩ citũ, 3/4 of what he's eating ciumĩte kuma gwake mũgũnda. Kana nĩ mbembe ta ici, kana nĩ tũwaru tũrĩa tũkimĩte haha, kana nĩ tuge nĩ ngwacĩ ikimĩte haha, matunda maya metagwo ma passion fruit, matumbĩ, gũkũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno ndona mũgũnda by the time njikare haha thĩ. Na ta ũrĩa twĩrire, indo ciake akoragwo acibamĩte organically. Na arenda niĩ nawe tũmenye bata wa kũbama ũguo nĩgetha tũgĩe na mĩtũrĩre ĩna hinya na mĩtũrĩre mĩraihu tũtakwatakwo nĩ mĩrimũ. Ningĩ to ũguo tu, nĩ ngoretwo ngĩona atumia makiuga atĩrĩrĩ, athuri nĩ makĩrirwo kĩrĩa makũrĩa nĩ ndagĩtarĩ, amwe nginya makahũra makoria Karo ithuĩ atumia ndagĩtarĩ akuga atĩ ũhoro witũ. Koguo no mũthĩ nĩ ngũcokia kĩũria kĩanyu. Arĩa othe makoretwo makĩũria kaĩ ndagĩtarĩ athire kũ? We akoretwo oro haha. Nĩ kaburĩki tũramũhete ga Christmas ambia huruke aikirie January, rĩu twĩ nake haha mweri wa February. Karibu sana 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 na ngakena mũno no ririkane kirathi gĩa Karo KINYUGO MWAURA kĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Brico Homes. Na Brico Homes merendia mĩgũnda ya 50/100, mĩgũnda ĩrĩa ũngĩonio nĩ ndagĩtarĩ haha atĩ no ũhote kũhanda indo itiganĩte, no matter how small the space is or how big it is, ga space karĩa wĩtigĩrie no ũhote kũhanda indo tofauti na ũkorwo ugeikara healthy no kiria healthy because we are what we eat. Thank you so much. Niĩ njĩtagwo Karo KINYUGO MWAURA, ngũnyite ũgeni ndagĩtarĩ ũhoro waku. Ndĩ mwega, rĩu nĩ tũretĩkĩririo gũcoka kũgeithania na moko. Na moko. Na nĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ Karo, Ngai ũrĩa mũnene na ũrĩa ũtũmbĩte rĩ, aikaraga Kenya. Na haha Mount Kenya. Aikaraga Kenya. Gũkũ kũngĩ rĩ, nĩ gũthiĩ athiaga gũcera. Okay. Koguo nĩ witũ biũ. Nĩ witũ, Ngai nĩ witũ tondũ wa rĩrĩ. Ta rĩu ndĩraiguire atĩrĩrĩ, America marakuire milioni 1. Ithuĩ ona tũtirĩ tũrakinyia 500,000 na tũtikuongerera ũngĩ. Amen biũ. Rĩu rĩ, wathiĩ kũrora ũrĩa rĩu America ĩharĩirie rĩ na Britain na Italy na Japan na kũrĩ na Germany na Baranja rĩ, makoragwo marĩ atongu na ithuĩ tũtirĩ ĩnĩ. Ona tũikaraga tũkĩmahoyaga nginya tũkaruta bunjo tũkĩmetia vaccine. Nama COVID ĩrokire iratutigia twĩ matigari na ndĩnathiĩ na aingĩ. Koguo nĩ ndakena mũno nĩ kũngoranĩrĩria hĩndĩ ĩyo itararĩ kuo rĩ, mahinda maingĩ ndĩrakoragwo gũkũ kamũgũnda-inĩ tondũ he kiugo kĩoimire thĩ yothe atĩ work from home. Rĩu rĩ work from home rĩu hatiarĩ na ũndũ ũngĩ na nĩ ngũthaitha andũ othe, arũme, atumia, airĩtu na anake, o mũndũ agĩe na kamũgũnda gake kanini hakuhĩ na gwake. If possible, ta rĩu haha wangoranĩrĩria rĩ, ngwĩroragĩra makondo. Nĩguo ndagũkora haha ũkĩrora makondo, ngwĩroragĩra ndimũ, terere, managu, spinach. Rĩu rĩ ngeciria atĩrĩrĩ, no ũkorwo nĩ wega gũshare na andũ, kũmera atĩrĩrĩ, ta rĩu gaka nĩ ka 1/8. Gacunjĩ gako gũtũrĩ ka haha rĩu tũrĩ nĩ 1/8 of an acre. Nikĩo gĩtagwo care nĩ andũ. Na hena seedlings cia makondo 10,000. Hena seedlings cia macadamia 50,000. Kwĩna nyanya, kwĩna marigũ, kwĩna ndona nginya ngwacĩ ciĩkuo. Koguo rĩ nĩ very important andũ mamenye atĩrĩrĩ, twerirwo atĩ mbeca ikoragwo na gũkũ tĩri-inĩ ũyũ tũrakinyanga.
koguo nie ndirari guku mugunda na riu ndina makondo mundu ungienda gugithii kwa forest ndina makondo 10,000 na kindu na no ndirahanda mangi na ndina macadamia na ninyendaga kuria andu atiriri karo tutanambiriria athungu ri mendete ni kigukua muno gutitikania macadamia maitu mothe magathie ruraya makuaga magathi gwika atia namo nyendaga kuria andu aitu atiriri rucini ri ndege ta 10 thiaga ruraya ikuite avocado na guku ri twiragwo ni maguna ngui riu ngakiuria atiriri kai ngui cia manoria ngui ati kai ngui cia ruraya ri kai kiri nyingi atia na itikeheirwo makondo bia muno koguo ndirenda kwira andu kiria twitaga riri superfoods kia mbere ni ikondo bia gia keri ni irio ici wakora ngiria haha na ndikurikitie kuria nie no nguthie na mbere broccoli broccoli ndagitari kwanza kuri andu manini kunemire uguo kuma tuma nawe kuria riko ri witagwo broccoli ya ki broccoli ewe na minji na nikuona kwina itumbi kwina passion fruit niguo matunda maya mothe muonaga matunda maya bright colored fruits yes ni moranwo na mirimu tutikuga mundu ndagakua niguo no riu mirimu imwe ta a diabetes a blood pressure a cholesterol wamenyera tuminji ta tutu wamenyera kana woranwo na carbohydrates is purified ni moranwo na shukari ni moranwo na blood pressure koguo ni wega uguo wikaga kurumaniriria maita maigi kurumaniriria guthomithia andu niguo ndakanitio ni mami witu God bless her soul Penina ni anganitie kwaria ngiriaga ndukamake no riu tondu nyuke ngorereire ri riu gukwenda gucokerie kiriko njuria tu haya ngwenda unjira atire ndagitari tukingira nawe hari oguo ri tondu wanjeria guku tutaneka interview ri ni nguonete thumu wi haria kwina thumu tondu ni ukunjiraga hari bata muno ona tukiriaga indo ici cie green na ici bright colored tugacirema wega ta tutaririe thumu ucio ri ni thumu uria ni thumu na ngwiciria ona atwiroreri megukiona kwina thumu guku tarori 10 rori thumu uyu ri ni wa mburi ni wa ng'ombe ndiuka ni ukonete kwi ng'ondu guku na kwi mburi ni wa nguku tondu tukwenda kurimaga kiria twitaga organic farming guku kuri kaundu karathiaga na mbere tiga ni ithu turarega tukanirira na ndiendetwo muno tondu nie ni nyanagirira muthungu ndanginyenda ona hanini tondu makirima ri o marimaga kana matindagirira organic farming no ithuiri maikaraga magitutumagira makemiko ma kurima for example ota kuigua ta riu ri handu ha gucimba ri tukerwo tuhuthire weed killer kumbe ni poison na ni cancer ona kuri imwe itwaritwo igoti-ini international courts ni undu wa andu aria ikirithitie ki cancer ni undu ringi na ringi ri ona fertilizers iria turahuthira ri nyingi cia cio ri either ni artificial kana cina heavy metals cina copper cina excesses of those things cina iron cina zinc in excess tutirauga metals icio ni njuru turoiga cina free radicals hari nyamu twathomaga twi primary cietagwo ions icio nicio riu ithiaga mwiri-ini riria uiguaga andu makirwo mathie detox ni metals icio na turehagirwo na fertilizer turehagirwo na kindu gigwitwo insecticides tukareherwo riria mukuga atiriri ati tutambi na turugi ni turagwo kiu kiroraga niki na side effect ya kiu kiroraga tutambi na turugi ri side effect ya kiuragi ri dawa iyo iroraga ri the insecticide ri ni iriku iyo cancer uria riu mirimu iria iguthie ithukie thakame uria mirimu iria iguthie ithukie immunity na riu ri
nikio tuitaga thumu. Okay. Nie ndirimaga na fertilizer ukwa kwa gutiraga chemical na kamwe. Kinya nguku ino irekete itumbĩ rĩrĩ irite tutambi na turugi twa guku kinya brokoli ino ri itereirio thumu na ni ukona ni kinene gikuma giki brokoli kinene kinya ndimũ icio urona guku ri na imwe ni ukona ni cia tene cina makiria ma miaka 19 ri ndimũ icio urona guku ri ikuritio imeretio na igakurio na thumu thumu uria twitaga wa bũ mbolea koguo ri mburi o uria gwekagwo tene andu mahatari magacokia mahuti macio ri magaikio irigo-ini ta riria kwarikia kuhatwo ri gwekirwo riu ithe ndukuona ta riu guku kwina mubera gwekirwo mubera-ini ni ukona hau next he mubera ri ona hena riri hena avocado nayo irakura riu koguo ri turauga atiriri tulime organically as much as possible tulime organically ona ni gwakinyire hindi tukanotizia atiriri indo iria turakama iria rigakorwo na rio rina makemiko nyama iria turaria tariu githe nduigua broiler nyama iria ithiururukaga uguo iria cia muthiururuko ona ni ire kihera ona ni igukwira cina steroids nigetha ikure ri ati kaguku ka mieri 6 kena kilo 2 ri ni steroid ikiragwo koguo nyamu yo ikoragwo steroid iyo ri iri coke thie irio ni mundurume irio ni muiritu hormone ciage ku balance uigwe ni ageire na period iroka mbere na period iroka cinjerere na period iroka ci clots akone mundurume ri oi kinya anake a miaka 25 ginya 28 ri ni magire na erectile dysfunction matirahota riu ri nikio turageria nikio ngwiraga atiriri ririo gwika show teno ri ni teithagia muno tondu riu andu aitu mamenye twarogwo kahora na riu tondu ni tukiui tondu ni tuthiite kwao ri ona aria tutathiite as such ni tukuigwa makiuga we want organic tomatoes we want organically farmed pawpaw we want organically farmed broccoli maretia icio organic niki na nio maratutumira the chemicals koguo nikio wonire thumu hare ukiingira na wikuo mateti ti mugunda munene ni kamugunda o kanini no o muthenya uguo riu indo iria ingi ihuhagirwo kana migunda iria ingi ihuhagirwo nie ndihuhagira na ingirika kuhuhira akorwo ni kuhuhira kana kunina tutambi na turugi riria twagituika excess munyaga miti oya guku ta mibangi he muti witagwo mubangi ti uria ugucagio ari ucio ngi ngatherukia ngaminjiria natural koguo korwo no kuhoteke andu moranwo na makemiko ni wega muno so ndagitari twacera nawe uguo bara wanjira ona gacukari we ndwendaga guturuma ungihota kaka wendaga ukina niguo ndoniona kuria riko-ini gwa atiriri cukari ucio manufactured ri gwakwa witagwo poison ndathomithirie andu akwa a wira-ini turanagia atiriri he mundu kwenda kuongerera poison korwo no muhote mutigane na cukari ucio manufactured muhuthire organic honey hatiri kindu kibata guku thi ta ka insect kau getagwo bee na riria tugucaria irio iria twitaga superfoods na ndicigwetaga maita maingi waruga cai waku camia na uki natural honey uki ri ni uri mucamo mwega na ni natural ndue kana andu ni meyuragia atiriri tariu githi ndiakonia miatu miatu yakwa na mwatu umwe wina ta kilo 40 ya uki natural honey na ikurite guku miti-ini o ino iguku mugunda ni tondu wa riri kanua ni kendete kindu githaka guti ona ibuku-ini riria ikuru ri ni kweranagirwo ati mathie Kanani bururi wa uki na iria riu koguo ri uki wi ngumo
na ndui kana andu nimaimaginaga ati magigatura tunyamu tu na gatigikinyia gramu 3 ri gagikongania uki ikinye kilo 20 ri wira uria ukoragwo wiho njuki imwe no yume hahethie kilomita ta 5 uthie kungania nectar uthie mahwa-ini maya riu urona kundu guothe hakuhi nginya nyumba thiini ri kwina mahwa nigetha tugie na uki tondu uki ri ni antioxidant uki ri ni uteithagiriria kuongerera energy mwiri uki ri ni usweetenaga indo igacenjia taste uki ri ni preservative ndie kana ni uri waigua rukuri rukuri ri turagio kana ni nyama urajitira nyama kana rukuri rukuri ri ni nyama noru including then kindu getagwo ngarango ungirinda kindu uki-ini ona inyu mwi mucii riu ungirinda kindu uki-ini gachuba-ini kana kamukebe-ini gutire germs ingiraga uki-ini thiini gutire fungi ingiingira uki-ini thiini gutire virus ingiingira uki-ini thiini koguo is the universal and the best natural sweetener maundu mangi mothe meherio na andu aria maranyua nyamu ici twitaga sota mamenye cukari ni kwiroga mareroga wiciuire cukari muingi muno why not honey na inyue athondekia uki ndina haro nene muno na inyue murapaki uki tondu ni murekira indo ni adulterants ukona uki ni wikirirwo cukari kuri andu ona mekiraga marigo meru fiu kuri andu mekiraga uki ri ugasweetenwo agacoka ukongererwo volume na molasses cukari nguru ukaringio na tumai tunini ugekirwo uki-ini koguo inyue andu aitu ri become patriotic no imagine ati mundu ni wa murimu wa cukari ni mugirie kunyua cukari ucoke umwikirire kauki karia arenda gwikira quarter teaspoon nigetha nari kindu giki araria gicenjie hanini ri umwikirire cukari gaciko kagima wakituma spike iyo yoneke niguo wagituma riu areciria we aranyua uki na we riu one mandara ni wahitia muno angikorwo we na wiyone we urapaki uki ugekira cukari kana ugekira molasses kana ugekira marigo kana it is murder that is outright murder koguo uki ni kindu kiega muno na ni ndi miatu yakwa miatu mingi na niyo na ona uki ni nyendagia ni wendagia ni nyendagia natural honey uki wa njuki itarite kindu kina chemicals na igacoka hindi ya ku process ri no gutherukia hanini no kuruga ka process kanini ugekirwo micuba-ini na okay is a natural sweetener na ni mwega muno na ni njiraga andu atiriri tariu ona riria kurari covid na waigua ni twambiririe haria kiambiriria piu ri ni twathomithirie andu muno tukimera cai wao ri ukoragwo wi wa green tea that's another very important statement wakoragwo wina green tea wakoragwo wina ndimu na nuona ndimu ndingiaga miti ta 50 scattered all over kuna nginya kuria no ndimu na ni ndimu iraciara na kurakinyite hindi gatimu kamwe ka fruit kamwe ri karari goroi karakauma ciringi 60 ni tondu ni kuronekete atiriri ndimu na ginger na nyamu ino ingi gwitwo garlic na uki na ka green tea kau twauga ciatherukanirio ri of course kuri andu makiongagirira indo ciitagwa turmeric ai twacigwetete hindi ria twari riko-ini indo icio ciatherukio ri ciekirwo tumayo tunini ciatherukio na ciekirwo kauki ri ni murano na covid niguo kaigwi kindu kiega ona tigari wona covid ona respiratory diseases mirimo ya kuhuhia thina wa kuhuhia maasma ni mukuranwo angikorwo ni ukuria ndimu na uki na garlic na turmeric na hindi o wekira indo icio ri hari kindu kingi kihutithagio kinini tu gitagwo biribiri kwa umbali piripiri kwa umbali atiriri by the way karo na ndiu kana ni ukumenyaga ri hindi o tukururaga nawe mugunda ri this is a fruit this is a fruit
Otuire ta kapuskumu eno haha kwa wingi na riu ri gaka ri mundu we uranyua turmeric ri ndukananyue turmeric utekirite kabiribiri gaka karuru kawanduru na ni kuri na powder yako riu chai kanugu keho ni kanini gwi gaka gatungu kahiana na kanugu ona kuhuhia ona ta riu tutingeikarite haha ni uria kanungaga koguo ri indo icio nicio natural indo icio nicio cigiragia mirimu indo icio nicio iriagwo ni athungu broccoli ino niwe iriagwo ni athungu minji ici nicio iriagwo ni athungu ndimo na njungwa ici nicio iriagwo ni na riu ri guku gwitu ri magaturehere ta riu karo by the way ningugweta haha ona gwituika hihi program ino no igithio na riria gutari na Valentine no sawa giki ni kimera kia Valentine kia wendo wikinya muthenya wa keri ugakorwo wi tip top wendo na riu ri tukiaria uhoro wa wendo ri ni mundu riu karo aragweta mahua maya mathaka ri ta riu ihua ta riri rithi rihanditwo thi ni gakurehere ta riri ala ria wihandire ona korwo kuhandira mukebe-ini handu ha muthungu we gwake ri acaria mahua maitu maria natural na ithu agatumira ma artificial ma maratathi kai gwi kindu kiuru uguo githe ndwe ni gututharau niguo megoro maya riri muoyo ri ta riu ngithie kwao ri it was one of our export commodities na no magikaga wega ni gutugurira no ndirageria kuga atiriri ni uru muno angikorwo mundu egukua makorobia maitu mothe athie na mururaya eke value adding akue kahua gaitu gothe athie na ruraya eke value adding akue macani maitu mothe athie na mururaya na athie na tangawithi itu o ruraya acoke akorwo na gariki na yumire guku gwitu aringie aciikire gacaceti-ini karatathi-ini acocokerie at 200%. Kai mutangiria andu aitu ria indo ici natural ndagitari reke nguri undu itanathie hari kiuria giki gia tumia ri how is Daktari's health, as in how is your health? Ni undu you eat healthy you mugunda-ini guku no maundu healthy. People ask me, I know it's a bit personal, no tuire ni uhoro wa ma ucio ni uhoro wa ma tondu ukonainie na riri nie uranjuria riu nie weta ndagitari Inyathio kibe riu munyaka wakwa ri tondu ni kumenyeka ni marigitari maingi nie ndie ndagitari wa cukari tondu ndire cukari ndie ndagitari wa blood pressure tondu ndire blood pressure ndie ndagitari wa cholesterol tondu ndire cholesterol. Wow. Dawa ciakwa ri ni kuria natural ni guikara ndi natural ni guikara ta riu guku wangorera githaka-ini andu no mauge ni githaka-ini na riu ri ona ni urona na giti giki ti kiaira kina miaka 5 hau na ni ukuona ona ni giakirire ati ona ndagia na arata ri ni mokaga rimwe makangoroku ni guikara guku naturally uria aguka rwenjuri na athuri atene maikaraga na ni maguthaga miaka igana ria 50 nikio uiguaga atiriri the natural way nie health yakwa so far no ni kwenda kuongerera raida uhoro wa health ni wanga tondu ingicoka thie njemanie na covid ri kana hihi njemanie na virus ingi kumbukira guku iguru ri kana bad flu ni uraigua ta riu nyoni icio iragambara no ukorwo ciumite racia ri nyoni ta icio ingindehere virus ndo ndikigwe koguo I'm not immortal but so far nie ndire mirimu iyo ya kugiria njukire thaa 11 kawaida yakwa na ngome thaa 6 cia utuku. The other thing is and this is very important no guo twathiururuka na hau gukuonagia mahua na uria guthiururukeirio guku ni thiaga maita mana which is 2 kilometers times 4 igatuika 8 kilometers every third day. Na nie turakinya mwisho wa mahua ukambiriria kuga riu ni unogire riu nie ni thiururukaga na ni kwenda gukania andu matige kunyua dawa cia obesity directly instead exercise wake up
na nigwenda gucokera hau njuge atiriri ndiretia na healthy tondu murimu no ndeherwo ni anything ona nyonite weragamba ona tuturu twi guku no tundehere murimu no ungimenyera gwika exercise iria twitaga aerobic exercises aerobic ni kindu urathie ugathie ukihuagia riera fresh gathie ugicemanagia na andu mukigeithanagia ugathie ukionaga different kai kwi beauty ikirite mahua ni ngai uriku ungihota guthondeka ihua tariri ni mundu uriku ungihota guthondeka ihua tariri rina purple na white igatukana ni ngai uyu ni wira wa ngai riu wonete kindu ta giki guku street ini ri ugathie ukionaga ri ugathie ukerorera yellow ici ri ukerorera red ri ukerorera purple ri werorera ri mutwe waku ri watuika healthy insomnia iria tumaga athuri marege gukoma ri muoranwo nie ndathie toro tondu ngomaga mathaa matari maingi ngomaga mathaa 8 na ngondoraga toro korogoco nguaga rimwe ngeigua rucini one thengie ndagitari reke tutanahinga curi ndirenda tu o address atumia in 2-3 questions ngwi show itrendete muno thiini wa kirathi gia Karo Kinyugo MWAURA ndi twaikarite nawe handu nja ugitwira athuri magirwo ni kuria ki so as to boost their libido na bado strength yao ya kimwiri-ini ni other way atumia makahurira makanjuria atiriri ini ki ndagitari atagituhutagiriria ani turona ithuĩ tukuria ki riu ndirauga nie matigoturonja ringi ona ni makirwo niki magukiria makihiuhe mwiri kana meke atia ene atiriri kai